Thĩtie mũno nĩwe ũratũmire tuone kĩganda kĩ haha gĩgwĩtwo County Aggregation Industrial Park na EPZ haha. Mũhũrĩrei makobi. Nĩ wega mũno Deputy Governor Bwana Munania, family ya my friend Bwana Moses Kang'ethe, nyina wa Shiku, na family yanyu, mamu wa Kang'ethe, atongoria othe a kanitha a rũhonge rwa andũ, atongoria othe a kanitha a rũhonge rwa Kũrinũ matongoretio nĩ MC haha ũguo, andũ othe a Keno na Murang'a, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, ona kwĩna kĩeha tũgethenie. Asante sana. Niĩ nani ndoka kũheana rambirambi ciakwa nĩ gũtigwo nĩ mũthuri ũyũ wa bata ũtũtigĩte. Rĩrĩa ndaheire ũhoro Kang'ethe nĩ atũtiga, ndagĩa na kĩeha mũno, tondũ angĩkorwo he mũndũ mararagia na Kang'ethe o wiki o wiki nĩ niĩ, maũndũ maingĩ mũno. Ndamenyire Kang'ethe hau thutha through ũrata wakwa na Gavana Mwangi wa Iria, na nĩ ũguo Gavana agweta wĩra ũrĩa Kang'ethe ararutire wa gũ stabilize thirikari ya Mwangi wa Iria, na nĩ wĩra mũritũ tondũ cia kũ advise Mwangi nĩ ũndũ mũhũthũ we. Ahũragĩra ũtukũ akanjĩra, "Ĩ, nĩ agũrũkire rĩngĩ, ngwĩka atĩa?" Koguo ũyũ nĩ mũthuri wa bata mũno, na mũno hau Mwangi agweta maũndũ marĩa Kang'ethe ekĩte ona ndingĩhota gũtarĩria, na nĩngwenda mwanake wĩ haha arũgame tu ehe PMG, eh? Nĩgetha mũmenye kĩrĩa Murang'a tuorĩrwo nĩ mũthuri wa bata. Mwanake ũyũ nĩ mũĩ nĩ wa PMG kama u mũrata wakwa. Teithia andũ ndagĩka ĩmwe itanaheana ũhoro wakwa. Clergy na family, atongoria na arata othe a Kang'ethe, nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũrĩega, mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Thengiũ mũno bwana waziri nĩ opportunity ĩyo. Mũthuri ũyũ bwana Kang'ethe nĩ mũrata wakwa mũno mũno makĩria. Harĩa ndutĩte maũndũ-inĩ maya mothe nĩ mwaigua nĩ ataraga andũ aingĩ mũno. Niĩ ndarĩ ũmwe wa gũtarwo o ũguo, na nĩ akinyĩte handũ akanjĩra hĩndĩ ya siasa ya 2022 nĩ ngũkuo nĩ rũĩ rwa UDA, na niĩ ngĩmwĩra tondũ ona ing'ang'i cigĩkoragwo ci rũĩ-inĩ na citikuagwo rĩ, nĩ ngũthiĩ na mbere. No gĩthurano gĩakinya ndagũire ngĩcora kamũndũ, no akĩhũrĩra thĩna, akĩhũrĩra rĩngĩ akĩnjĩra ũkĩra tũthiĩ tũrute wĩra wa mũingĩ tondũ ũguo nĩguo wa bata. Ndaingĩrire ngari-inĩ ngĩũka nginya haha Keno na tũgĩtindĩka mũgũnda wa Del Monte nginya harĩa ũkinyĩte nginya ndagĩka ĩno. Niĩ nĩ niĩ patron wa gĩkundi gĩtagwo Kandara Residents Association, na mũthuri ũyũ arĩ coordinator ũrĩa mũnene mũno. Twethanire na waziri tũgĩikara thĩ, na nĩ ũndũ wa bata wa mũingĩ wa EPZ tũgĩtindĩka mũno na tũkĩnengera president ka 500 nĩgetha andũ a Keno, Maragwa, Kandara na kũndũ guothe Murang'a mateithĩke. Na wĩra ũcio warĩ wa Kang'ethe na waziri, na nĩ ngenaga mũno mũno tondũ rĩrĩa anake aitũ makona mawĩra niĩ ngoro yakwa nĩ ĩgakorwo ĩiganĩire. Koguo mũthuri ũyũ ndĩmũririkanaga mũno, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩeha na wa bata mũno tondũ ngũthiĩ ndirikanaga mũndũ ũgwĩtwo Kang'ethe. Thank you very much waziri. Asante sana. Nĩ wega mũno. Mwaka ũcio ũrarĩ ho nĩ twokire kĩharo gĩkĩ twĩna wa Rispa, na ngĩnegena mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa matumĩte mũgũnda wa gwaka EPZ, na ngiuga ndingĩkorwo ndĩraka EPZ Busia, Eldoret, atĩ Murang'a twage gwaka EPZ nĩ tondũ wa andũ kũregana mũgũnda. Kang'ethe ndakwaria, tukiuma haha tũgĩthiĩ kũrĩa Ng'araria, tũgĩthiĩ nginya kũrĩa Kĩnyona. Hwaĩ-inĩ Kang'ethe erehire gwakwa gũkũ Thika Greens, ona atakũnjĩra mena mũthuri wĩ haha. Agĩũka na mwanake ũyũ tũkĩaria nginya thaa 9 cia ũtukũ, akĩmathaitha. Kuma hau Kang'ethe akĩnyita andũ aya akĩmarehe wakwa wabici. Na gavana Mwangi wa Iria, tiga ũrĩa ũngĩtagwo atĩa? Kang'ata. Kang'ata agĩũka na thirikari yake yothe na MCAs magĩũka, tũkĩaria ũhoro ũcio ngĩmera atĩrĩrĩ, hei mũgũnda ũrĩa ndĩrenda wa EPZ ĩ, ũcio ũngĩ mũtigwo mũkĩro wa mbara, ithuĩ twambe tuone mũgũnda wa kũhe ciana citũ wĩra. Contract ya EPZ ĩyo ĩracainwo mũthenya wa ira, na kuona nĩ gĩtĩo kĩnene mũno atĩ ũmũthĩ Kang'ethe harĩa arĩ ngwĩciria nĩ aratũrora ena mwĩtĩo mũno atĩ wĩra ũcio arutire tondũ nĩ ma tiga nĩ Kang'ethe ĩyo EPZ ndĩngĩakwo. Na nĩkĩo ndaiga mũndũ amenyagwo na matunda make. Kang'ethe nĩ athiĩ no maũndũ marĩa arekire mega magũtigwo na ithuĩ. Kang'ethe tũraga mũgũnda wa aggregation ngĩmũtũma gũkũ magĩthiĩ magĩikara thĩ na Kang'ata, nĩguo project ĩyo wa Rispa gweta haya Zabuka. Koguo andũ a Rũa Mũrang'a ndatigire ndamũhe EPZ ndĩinũkire nayo gwitũ, ona ndaima ministry ĩyo ndĩramũhe aggregation ndĩinũkire nayo gwitũ. Koguo rĩ niĩ ndĩ wa Mũrang'a na Mũrang'a nĩ gwitũ ithuothe, kana tiguo ĩ? No yarĩ ciaranjĩra ndimwĩraga agĩũka Mũrang'a na ithuothe twakiumire mũkũrũ wa Nyagathanga, kahe mũndũ ũheaga rũtha rwa gũthiĩ kwao na ithuothe tũkĩrĩa Mũrang'a, kana tiguo ĩ andũ aitũ? Koguo njuge Kang'ethe Ngai amũhurukie wega kũu igũrũ, ndĩna ma nĩ tũkonana. Niĩ ndikwenda kwaria mũno, mũtungatĩri nĩ waria wega mũno ũkĩhunjia waiga niĩ ndĩ mũhonoku, na ndaigua kamũndũ ke haha na haha.